Thank you so much, Sami Gitonga. Eone Gadege, Yakwabata. Thank you so much, Reboroga Monorora Roto Hikora Tafarera Yagosha Jamokamodenya Omode. Good morning, good morning, good morning. It is a Tuesday, 27th of February, 2024. Good morning. Hii mwezi iko na siku ngapi by the way? 29. Oh, imefika after 4 years. Yeah. Nethengio Ngai ni undu wa gutwarahura muthenya wa umuthi. Na makiria kumenya ate kwina mathina maingi muno tukugerera tukiambata ngathi ingi tugitherema. Good morning, good morning, good morning. Thengio Ngai ni undu wa kunjarahura muthenya wa umuthi. Ate umuthi ndi muoyo. Na data ukwate kwina mathina maingi muno ngugerera ngiambatira ngathi ingi tondu ni njiteketie bado no ngwambatira ya thino ria mundu ahetu. Ne thengio Ngai ni kuhe ugima wa mwiri nie ndi mwega ni ndaire wega na ngacokeria Ngai ngatho ni tondu umuthenya wa umuthi ndiguku gwa kameme nigetha tucanjamuke hamwe na murata wakwa Bosi Kenya na korana Kenya turora thimete muthikiriria wa kameme onake amenye kwina mathina maingi muno gukorwo akigerera akiambata ngathi ringi ngathi iyo ihoya riu akoragwo ategete nigetha ambatire ngathi iyo ni akugerera maundu 20014 ni uraira wega Kameme FM official fan page on Facebook. Wako live. How are you? Put some love for me, please. Send some love. I send you some kisses. Mwah. Silent listeners, good morning. Nima million. Nakoria gweta go diaspora. We love you, diaspora. We love you. Karibu sana. Ithuĩ tũrahoya favor na gwĩtĩkĩrĩka. Na niĩ Ngai niĩ Mũthoni ũkanjohera mehia makwa tondũ ndĩ mwĩhia kũna. Rathima mũthikĩrĩria wa Kameme kayũ ka mũingĩ akiumagara na agĩcoka. Niĩ nĩ njũragia na ngoiga na ngauga njĩtĩkĩtie na ngetĩkia mũno makĩria one kana one. Nyone kana nyone. Favor na gwĩtĩkĩrĩka nĩ ciaku Ngai. Tabarĩra ĩno owe nĩwe ndereba. Leo tutwarane nawe nginyarire ciri handa thaa 8 ithaa ria mbere ria kwamba kuigwa muthikiriria hiana atia ni ndamuona atumite lots of love ithaa riri ria kere tuigwa magecama muturire namo makinyite ku na ithaa ria haria muico ni tugutega ndagika 30 cia kwaraniria nawe Ngai kwatukira ndungata ya Ngai Pastor Beth Wachege turo murathimite tuone kana tuone. Good morning na nie umuthi nie ndiraigua jetagwo Mama Adrian. Ni aje ndume mwenzangu. Mama Eddie mwenye. Mama Eddie the ndume. I tell you. Yeah, very ndume. I love you back. Yes. I love you right back. We love you back. I love you. Because we are all Ndumes. How are you? I'm super fine. Good to see you this morning. Good to see you too. You are so beautiful. Say that again. Yeah, you are so beautiful. Thank you. I love your long dress. Asante. Yes, inafunika mguu. Asante. Ewe nayo ori. Gethoko heke ndo getagwo vexation. Yes. Vexation ni mundu wa kuona agakwiririria. Yes. No ruo ria wekirite. Okihana uthakara biu. Mundu angekuona arona dada. Thank you so much. I appreciate that. Ona he kanitha mekiraga oguo. Wega biu kahumbira nginya twara twa maguru. Thank you. Thank you so much. No guku no wahingura muno. Guku moko. Kwina urugari. Na ngigiaga heat rush. Yes. Koguo no wega. You look awesome. Thank you so much. This is a very good look. I love the blue. Asante. Ya uhana riri. Blue no ni tere ya Azimio. Ne blue eno yakwa ya studio. I'm matching the studio and I think I'm in love with blue. Yes. A presidential blue. Thank you so much. You look awesome. Thank you. Yeah. Awesome or beautiful? Both. Thank you so much. Gorgeous. Asante. Adorable. Thank you.
Nĩ twendaga gũgĩte ndenye matonyo kũringana na ũrĩa twagĩũkĩra. He mũndũ ũranyandĩkĩire hĩndĩ ĩngĩ atĩrĩrĩ, reels ĩrathiũrũrũkĩte na ndiũĩ nũ woyaga. No mũndũ ũrenda gũkĩthũkũma. Mũndũ ũrandĩkĩte atĩ mguu yake moja inakaa ya ngamia. Ati ya ngamia. I was like, sorry, wendete kuga umbwa wewe. Ndaririkana sorry ndĩmĩta mũini. Sorry atiriri. Rĩu thĩna ũngĩandĩka TikTok ndihotaga gũcokia tondũ ndirĩ kuo. No ya Facebook ndĩna account verified. Ndaingĩra hau ndamwĩra nĩ maru maku araruma kama ya bibi yako. Ineterera aruta tondũ nĩonire rĩu mũgomo nĩ wanjia kũingĩra. Andũ nĩ manjia kũingĩra kũu acuhũra akomentire Facebook. No nginya ngũcokerie ati mbona mguu moja yake inakaa ya ngamia. Na ndamwĩra wewe kama ya bibi yako! Exclamation mark. Aruta. No nĩ ũthire ũroke marutaga. Ndaingĩra bafu. Ndethamba. Ũgĩcoka. Ndathi kũrora. Akinyĩtio. Ndakora nĩ aruta. No ndagũkĩũrio. Metagwo rĩrĩ. No attention. Yes, netizens. Ta rĩu netizens rĩ. Thaa ici ũrora mararuta wĩra mũnene mũno thaa ici. Netizens. He kĩrori. Kiumĩte Mombatha gĩkuĩte boti. Gĩatwara Uganda. Gũtirĩ mataramenya harĩa kĩrĩ. Maratwarana nakĩo. Ona mwene rĩ. Ndarĩ na mũndũ wa gũturaki. Nĩkĩo maraharũrũkania nakĩo. Kĩrahũrwo mbica after every 2 minutes. Ndio gĩkoma ramba. No maũndũ macio nĩ mega. Nĩ mega mamatindagia me busy. Matũmaga tũ survive. Tondũ na ithuĩ no tũingĩra kũu. Tũkona. Tũgakorwo acio maratũkomentera nao mena magũrũ ma ngamĩra ta ithuĩ. Na tũkamona. Na tũtiraria. Na tũgakira. Tũkamahoera. Baba. Hutia kũgũrũ kũrĩa. Kũgoyoka nini kidogo tu. Na tũtiraria. Akĩona nĩ mapoci. Ũkahĩtũkĩra. No kana andũ maramwĩra true. Na poci ĩyo ti njega. Na tũtiaragia. Ithuĩ tũigagĩrĩra guoko mbica-inĩ thimũ-inĩ. Baba rathima mũndũ na kĩrĩa eriragĩria. Na nĩ andũ ahoyagĩra Facebook. Nĩ andũ aingĩ mũno. Nĩ nyonaga maharũrũkanĩtie. Nĩ andũ anjiragĩrĩra ũguo. Ngera baba ririkana andũ aya nĩ aku. Na nĩrona wĩra gacoro. Rĩu nĩ haha hũrĩrwo mbica. Na arataka marakũra, you are so beautiful. And you don't comment. I don't comment. But when you comment, yes, we also comment back. We come right back. But we have no quarrel. We come back. We love each other. Yes. Ona mashoka hau magatheka. Nilikuwa nataka violence baby top. Nilikuwa nataka hivyo. Akwendaga ũguo. And we love them. We love you. Superficially. We love 100% our followers. Yes. Our fans. And of course even our haters. Yes. Todo no nginya Ngai akwĩraga no nginya makuhĩrĩrio na maikarĩre njũng'wa. Ona ũrĩa Ngai ekaga. No nginya kwarĩre metha mbere ya ũngĩkĩaga rĩ ũkarĩrwo ha. Ũkarĩrwo kũ? Na horo ũcio wĩ Biblia-inĩ. Yes. No, na tokiaragĩrwo rĩ. I am so stressed out. Why now, my Adrian? 2 things. Yes. 1, Raila. 2, citizens. Those are 2 different people that have really stressed me out. Yes, Raila and citizens. And the citizen of Kenya. And citizens. Yes. What's up? Which one do you want me to start with? Start with Raila. Raila is too old to start with. Bring him. We'll deal with him first. Raila. Yes. Is a con man. Why? He has left people. Yes. Who are putting sufurias. Yes. On top of their heads. Kwa mata. Those who are led by Kioni. Kioni? Yes. Niĩ matamaka hegitha ũguo ngurumũkire atĩrĩrĩ nĩngwenda ũhoro kũthoma ũhoro wa mũhunjia ũrĩa gũkũ Kenya nĩngwenda kũmũthoma wega nĩgetha ngĩaria menye ũhoro wake mũno no ndeto cia Raila nĩ cinjangĩte mũno ti cia siasa cia Raila himself he ũhoro niĩ tiga gũbuata kĩrori gĩkĩ rĩ niĩ ndiũ ũndũ ũngĩ ndĩrekire ũrabuata kĩrori niĩ ndĩrabuata kĩrori menya harĩa gĩkinyĩte rĩu 411 yes ĩrĩa ĩkuo ĩroiga Raila says grateful to President Ruto and Museveni for endorsing his AU commission
chairmanship bid. Yes. Urges more support from other leaders. Raila is about his stomach. Nakwambia Rao for sure. Si matusi. For sure Rao ni lanye. wacha nikushow ni ndiramuonire handu marugamite na president aiketie president iketi goko muhuko ndona bica yandiketwo atiriri, what do you learn from this photo? Ni ndiraingira comments ini ndona andu makiuga we have learned to put our hands in the pocket. Raila arasinikirwo kuria Uganda. Kuma bica mahore tondu mutito niku kundu ng'ombe-ini mena Museveni. Kuu ni Uganda Tondu ni arenda giti. Na no amenya BBI yahuranitwo nayo muno. Fio. Atirethera Raila giti. No uretherwo giti. Na gutire kinya BBI yo. Arathie Mombatha. Tukigwa ni macamania na president witu. Ndagitari Ruto. Ayuka agikira. Agitiga maandamano agikira. Ndona. Hindi akioni mena guku na thaburia. Raila na hiki aria matinda magitica arume ni makumatwara igoti-ini. Ni ngutangatha ndina ihu riaku. Nitakupost Facebook. Athi ihu rikongererwo matu agakira. Raila bati gukorwo akiruta wira koina ngeci. Wenda kuga ndiathiete already. Na agakira akauga kanyoni gakwa hitha. Kana nĩ kongerera matu already. Na wono ndũrĩ waku. Rĩu ndĩrarigwo atĩrĩrĩ kĩonieku wairieku urueku hĩndĩ maraiga thaburia thĩ. Uhuru witũ rĩ Karua witũ meku kaona matiraigua no ko mathie mauta thaburia mũtwe. Na Star ĩkoiga ona hena andũ ake mataramenyekania mahetwo wĩra. Andũ araira already. Yes. Mona irwo wĩra gũkũ. Araiga kuma acama Ruto. Araigua gĩcama nyama. Macona yemba. Kuigua kimwenda. Kuihurirwo ni kiwendo. Araigua endete muthuri ucio wa kuria Kalenjin lad. Nginya akamuherera ni maandamano mariekire. Aracama murusi. Nie. Ndaigua nginya ni amuhereire. No Raila thekete agakua ngatheti ya Star. Eni. Areta Ruto dadi. Ndona nginya uria rugamite na kiria hau. Wamenya Raila oe thamaki. Arareithia nginya ng'ombe. Raila thaa ici ena muti atĩ nĩ ng'ombe marareithia marĩ atatũ. No bata regathe witũ akorwo arĩ oho tondũ rĩu ningĩ niĩ matawa maya nĩ matwakanĩire mũno. No kĩgarũrũkanwo. There's no opposition. Thaa ici gũtirĩ. Thaa ici gũtirĩ opposition. Kalonzo nĩakũhota kũgomithia. Waipa ndangĩhota. BBI niagwethera Raila dynasty uyu Raila no agire riu kuhituka kuu arerwo guku anyitetwo ni aguoko ri na ng'ombe ici cie thutha ri ria kuingira na ndaraiga atiriri ni agacoka 2027 March gwika atia kurugama president Nasira Raila ndaga akaheo mathigo maria maheanagwo bururi mugima metagwo atia state by no ethaga kai atiriri no kiuria riu Raila hau ndamuona wairia maraiguire na gatonye ngatheti-ini ati ni ararugama wairia thaburia ragwa ni wairia ndatiga thaburia ngari ya wairia rekona thaburia buti nie tondu njiguaga Raila next ma akarugama ma akorio ni cigana miaka inde he Ngai ndiona mundu andaiguira Raila ndarĩ thoni Raila ndarĩ thoni ona ciake itikoragwo igoti ndarĩ ana tutige wethu kana nĩakĩhũrĩire Uhuru thimũ no menye ona angĩgwa agũkorwo thirikari-inĩ bado no makamũcokia ngapi Raila 2,000 wachana na kio ni twende Ngai na ndio marogamete nja na kio. What do we learn? You need to from this story an expensive yeah Ngai
Ũrokere serious. Ume gũkũ guo taũni cia Kĩanda Riveroli. Umangara. Wambata Kitusuru. Umangara. Wambata taũni ya Rũgongo. Niĩ ndona mũndũ dangerous ta ũyũ. Kũrĩa igũrũ kĩrĩa kũrĩ rĩ. Nĩ ũgũikara ũngĩkona. Siasa zina wenyewe. Zina wenyewe. Igũrũ kũrĩa Rũgongo ndũngĩona mũndũ wa Kamũcere. Na nĩ hinya ona nĩ maikara mũno matarĩ maroka. No nake harĩa gũkĩra wa. Yes. Waumĩra. Na nĩ ũĩ. Of course marathire ndege ĩmwe. Magĩthekaga. Makĩrĩaga story. Air Force. First class. Nĩrĩ first class. Nĩrĩ first class. Maikarĩte kũrĩa mbere. Marĩ atatũ. Maracoka makinya Uganda. Marona matikũrũgama harĩ andũ. Mathi ng'ombe. Marĩgire thingo nĩ irĩ matũ. Na nĩ maramenyaga tondũ mekĩrĩte nguo ihanaine. We politicians. Atigana nao mahang'agĩra nda ciao. Kayo ya Raila nĩ yaneneha. Na no menya tigire ingĩria mware Iyara. Ni. Rĩu nake nĩ hang'ĩra. Mware nĩ mũmbunge. Ndaiguĩra arĩa maramumaga thutha ũru. Ndaiguĩra arĩa marakoragwo nake rĩu maraigua atĩa. Eugene Wamalwa. Arũme ciothe marerwo dadi nataka kuongeza mtoto. Ushindwe aina ngoma. Mathiĩte gũtwara thaburia na gũkũ marĩkũ. Mekĩra thaburia mĩtwe. Niĩ nĩ ndetigĩra andũ ararĩa karia-inĩ. Mekuma na gũciendia rĩu. Tondũ ũmenyeru marethiaga gwĩkĩra thaburia mũtwe. Wow. Cikahũrwo na mĩiko ci mũtwe. Na tũtithomaga. No egũka arie rĩngĩ tũmume thutha. Ruto. Uhuru. Lazima ende. Uhuru amenona. Aongei. Mkubwa wa Afrika. Napenda ndege, napenda mkeka, gari nyingi na mkate. Nyinyi wa Kenya mtabaki tu huko. Kakule Kapagara. Nyumba mnajengewa. Arambe Ruto. Nalia. Nikikufa bendera nusu mlingoti. Premisho na ndugu yangu. Urauga Yesu community. Tialala. Ruto. Mashamba ni mzuri. Politics zina wenyewe. Hini Kenya da kwĩrehera magesa. Mũndũ ndĩraithĩria. Siasa rĩ. Njorua cia kothi. Ithia rĩrĩ nĩ harĩa harauma kĩndũ. Na ndagĩtarĩ. Rĩu ndeto icio nĩ cihotaga. Ũngĩmenya harĩa harauma kĩndũ na mũtũrĩre-inĩ twethaga harĩa harauma kĩndũ. Yes. Ũguo Raila nĩ mũthuri mũũgĩ. Ndangĩtinda akiuma thutha harĩa hatarauma kĩndũ. Yes. Na nona nginya ihenya ndangĩhota rĩngĩ. Nĩ arĩraga ritho rĩmwe. Mũcoka mũmũikĩrie tianga. Weko nĩ werĩ. Njorua ya kothi. Ona ũcio ndũranidi kũmwĩka interview. Gĩkombe gĩkĩ 2024 kĩrathi na Raila. Njorua ya kothi. Nakwambia. Ametoboa. Niĩ ndĩronire ndĩraiga ona Raila. Ũrĩa ũrĩa twathiĩ. Na nĩguo tũramumagĩrĩra thutha gũkũ. Nginya mekĩra thuti ihanaine. Couple goals. Couple goals. Dynasty. Tũra tũmwetereire gũkũ arie gwĩka ũndũ tuone kana nĩ gũkũhũtha. Mũria na ngaci. Kumbe maratumĩrwo kuo. Mena president no aramwĩkĩra campaign. Maratumagĩrwo Kitenge Mũrang'a. Ya umwe nyef. Kitenda wili nyef. Gĩtenge kĩhanaine. Kitenda wili nyef. Anyway, all the best. What to do? Now he has gone. All the best. He is already or as the state house ndagĩte kanyũmba handũ. Mũno renovate. Toko no renovate-agĩrwo. Na thutire cio thirarĩ nene cia Ruto. Araneo. Aro mzee jaribu hii. Mzee jaribu ama na maana gani my friend? Yeah. I blame one person. Who? I know him. Who? I blame one person. Who?
We blame him all of us. Tafakari hayo. Ni ule. Turare akapagara kana tu. Don't ask your citizens. Akenya ndamarora ari. Wambere stress issue nĩ iratuhuririe. No ekereira arute wĩra ũrĩa athĩirwo. No akĩhetũka nĩ sawa. Nĩ ekũhetũka ũngĩona. Ona Uhuru atwarĩte Amina. Akĩtigwo na points igĩrĩ no ndĩrakĩhoka nĩ egwĩka atĩ. Raila ngwĩciria ekũhetũka na ciothe. Niĩ nĩ ndĩrenda kwarĩria Akenya na njĩra njega mũno. Tondũ mena stress. Na ti kwenda nĩ gwĩkora. Nĩ gũbangwo. Ta rĩu ingĩona mũndũ ũrĩa ũkũhutanio nake agũtwarithio nĩ ũndũ wa matũkũya ma Raila. Niĩ ndirenda gũkorwo ndĩ mwena mũũru, ndĩrenda gũkorwo ndĩ mwena good mood. Wĩkirĩra ũkatũbuata kĩrori. He mũtungatĩri ũrokĩte gũkũ ũretwo Benhin. Na nĩ thomire ũhoro wake wothe kũrĩa agĩciarĩirwo Palestine the whole Wikipedia. Yes. Ndathoma miracles. Iria arua anaringa. Ndathoma imwe controversial iria ikĩandĩkĩtwo nĩ arĩa magĩtũra nake. Ndagĩthoma. Akuo na kĩihũrĩtio haha ngima. Ndaigua nĩ araumire. Na Kasibero eni. Televangelist. Rĩu televangelist ũyũ ũngĩ nĩ arahoyagĩra andũ kũrĩa na ndona tũmĩkwa tũingĩ mũno. In fact today I woke up in my best moods. Yes. Tũmĩkwa tũragĩthiũrũrũka. Tũrarua arakĩhoyagĩra andũ akĩhonagia andũ makĩhonokaga. Wambere arahoera Charlene Ruto. Rĩu ũkarigwo atĩrĩ mwana ũyũ na nĩ kũhoerwo arahoerwo na nĩ mahoya. What's the problem? Ndakĩigua arahoyagĩrwo atĩ nĩguo agĩe mũthuri. Which is okay. Na ithe ndahikire. Ithe matirathiĩte kĩrĩa. Which is okay. Rĩu Kenya mararakara nĩ Charlene kũhoerwo nĩkĩ? Let the baby be. Niĩ tondũ ũrĩa ndanyita rĩ matirega gũthiĩ mũinyi wetagwo atĩ Daddy Owen. Matiathiĩte kwao. Niĩ ndiũĩ ũhoro. Ũcio nĩ wĩra marutaga. No nĩ ahoeirwo. Nĩ arahoeirwo. Na Kenya mararakara mũno. No menya ũcio angĩhika mbere nĩ twahika ithuothe. Mbere hili nĩ mũndũ mũũgĩ. Tondũ aranyita first daughter wa first family. Amũhoere agĩe mũthuri. Nĩgetha atuĩke kĩonereria. Nĩkĩ kĩrarakaria andũ? Andũ. Tondũ matirenda ahoerwo agĩe mũthuri. Marauga atĩa mwena waku marauga thĩna nĩkĩ? Niĩ mareke ngwĩre niĩ no njĩre Kenya tũtige mbara nyingĩ. Mwana ũcio nĩ mwana ũtathurĩte kũrĩa abatiĩ gũciarwo. The child is so innocent. Nĩ gwĩkora ekorire gwa family ya na ũcio nĩ Ngai aragia mũndũ aragia na Ngai wake ũrĩ ũĩ. You know. And you never know. Nĩ ndathiĩ gwĩ Father Mũrira ngauga nĩ wĩhia wakwa. Tigana na niĩ. Niĩ nĩ njũĩ ũrĩa njũĩ. Rĩu moria mwanake matirenda ahike. Makĩahoro nĩ no kona ningĩ mũhikie. You never know. Mitambo nĩ yora kana nĩkĩ? Ugakora propaganda siasa oto yau rĩ mũtungatĩri ũcio nĩ arahoire arahoera andũ ũguo maragwa magagwa prophet wĩtagwo Ezekiel Ezekiel ũyũ ũmwe arĩ kuo nĩ ekũgwa nĩ ekũgwa kana nĩ ahũrirwo ciraidi Ezekiel arathĩria mũthũngũ andũ broga nĩ ũru mũno. Brogas will not go to heaven. Take that to the bank. Ezekiel andũ makĩgwa broga maragucia Ezekiel ndagwa Ezekiel rĩ ano nĩ arega gũkorwo na macira gũkorwo araikara ũguo atakwenda kũgũra kwagĩrĩire arahuha rĩngĩ mũthũngũ gĩkinya harĩa aranotice ndũrũrawa aracoka ndũgũthũkia gĩtama we kũnyamba aramũnyuguta Ezekiel arona mũkĩire kĩgwĩra itĩ rĩu niĩ nĩ ngũragia mũndũ na namba yake ndĩrenda kũmũnyitithania na Moses Kuria tondũ Moses nĩ arega kũgwa wika atakũhurutwo nĩ mũndũ nĩ aringire thĩ mũno na citina
No kirare. Ule. Ezekiel nĩaroneka ndanagwĩra gĩtĩ Wega. agwĩrĩire haha Kon arigwo. Kahaco. nĩaroneka Nĩaraigua ruo. kidogo ta kitumbu Nĩoneka akĩnyita kahaco. nĩrĩ ndĩrenda mũndũ ũngĩkinyĩra ndoro kacirĩ gathĩ tondũ nĩarehunjia kũu amwĩre ndĩrenda namba ya prophet Moke macama. Kuria. mũthũngũ ũcio nĩatũgerera andũ aitũ ngero honestly. Ezekiel hau ina point. Nyita Ezekiel. Yes. Muonanie na CS. CS. Ako CS yaragwira mũgithi-inĩ rĩ. Na me kanitha rĩ. Budari. Ey, tũrũgĩre Jesũ. Akĩhoga ta Tũrũgĩre Jesũ. akĩhoga ta Maathai. Agĩcoka agĩkora ndayasi nĩ yathama. Thiribari. Agĩkora Chini. Na nĩwamenya rĩu ũhoro wa Moses nĩ serious tondũ nĩerĩga gũkorwo agĩthithiĩta mũno. Na nĩwe mathiaga magacehũra kũrĩa marona kwĩna tũnyama. Rĩu na nĩaiguĩte wega nĩ kũmwarĩria. Ndagĩtarĩ wa Pakistan ũndirĩte na ũhoro ũcio Wa mahĩndĩ. rĩu Ezekiel rĩ arombũka Akora gĩtĩ. Kahaco. kũrĩ andũ maigagwo thutha Agũnyitĩrĩra no kũringana rĩu na miracle iria irarĩ kũrĩa we ndũragũthaka na Ngai gũtirĩ na thaa cia kũnyitĩrĩrwo. othe methĩ Oguo Ezekiel ora kĩambia gwĩthugua mwe mwene. Kaka mũcungu kataniua. athiĩ Ruto ndanagwa arathiĩ rĩngĩ na mwena ũrĩa Maragwa. no Ezekiel no that guy lazima aliumia nĩaragerirwo ngero Nĩ ũkũrora agĩkorwo aikarĩte kwa Samuel ũrĩa wa andũ maragwo nawe kona ũyũ ũrahunjagia rĩ. Ndũngĩtĩkĩra mũndũ ũmwe atigwo. No akorwo nĩ ngoma imũrũgamĩtie. Koguo niĩ nĩ ndĩrenda kũmũnyitithania na mũndũ njũĩ ũgũaga ũtakũmũhenia ũragũire mũndũ wĩna style yake. ũrangĩara rĩa ũkũrũgĩra Jesũ. Mũthũngũ ũcio nĩaratuonirie maũndũ maingĩ mũno. Nyita Ezekiel. Mũitharia na CS witũ. Ekwo training. Ciagwarĩ. Ciagwarĩ. Ũkirire gĩkũguo. Athi kũnyitwo nĩ arĩa mamũnyitagĩrĩra mekaga waca. Waca. Kama mwena Ngai. Arũgaga wega. No rĩu agwo aikai kũgũrũ kũmwe ta ngũkũ. Hanyitirwo nĩ kĩhũng'a. Macopuru. Acirika moka kũmũnyita arũgame waca wewe. Wacha kunishika. No rĩu. Niĩ nĩ nyonete maũndũ maingĩ kũngĩgakĩa. Hallelujah. No ũhoro ũcio wa Ezekiel nĩ ũkwenda ũrorwo. Nĩ ndona rĩrĩ nĩ ũcokete mũtandao-inĩ. Ndaigua nĩ ndĩrabuata kĩrori. Nĩ hwaĩ. Hwaĩ nĩ ndenda mũno kuona maũndũ marĩa mekuo. Ciakehĩtũka. Na nĩ ndĩrendaga mũno actually gũthoma ũhoro wa mũtungatĩri ũcio. Benehin. He's a televangelist. Akoretwo kuo mĩaka mũingĩ mũno. Mĩaka mĩingĩ. Na nĩokĩte gũkũ rĩngĩ. No niĩ rĩrĩa gũgoka TD Jakes. Yes. Nĩ ngathiĩ kũmuona. I follow him closely. Koguo Joshua kwatuĩka nĩarĩrĩte andũ matigathiĩ kũu. Ũcio prophet Johana. Aca. Ezekiel. Nĩkĩo atangĩragũire. Angĩkorwo nĩ arahũrĩte igongona rĩu rĩ. Peters marakwĩra karada.